Kiumia kimwe kuma ngwatanĩro ya Azimio ya ruguri ikundi cia kuhura kambi-ini matura-ini, riu kiama kia UDA gikinyire o mutaratara-ini ucio thutha wa ateti kuma kaunti no kuruguria mbuto iria ikwendia kioneki kia UDA matura-ini. Utongoria wa kiama giki hamwe na ateti iria marugamite nakio ituro-ini ngurani kaunti-ini ya Murang'a maruguritie mubango uyu uria maugite niguo mucumaru wa muthia wa gukindira imatha ria kura cia UDA. Kadumu era murekerago ate mugerwo no uthure haha no he muthoni no he ruto no hagatakati gutikaye kurio thura mundu no Dr. William Samoei Ruto ndarugamite na kiama kingi arugamite na kiama kia UDA koguo gathie haria ukahe kiama kia UDA kura nimukamuhe kura. Mucemanio wa mbere utafanitio tauni-ini ya Kabati gicigo-ini kia umbunge gia Kandara, aikari makiheana mathina maria makoretwo makihitukira guku makiheana mendekithie mao kuri Senator Irungu Kang'ata uria uranyotera ugavana na UDA. Tugacokanĩrĩria na cooperative icio ingĩ ciatigarire to ensure iria ritũ rĩtirathikia ndawa ciringi 45 orita kĩo niĩ mwatũ support tukarehe kĩgĩna kĩa maendeleo kĩa wodi na mwena munyaka tondu twathondeka ward no moka tugathondeka committee ire ucigoka na meciria macio na cigathondeka kindu gitagwo project management committee. Mucemanio uyu muingi ni uthomithitio bata wa guthura atongoria othe a kiama kimwe niguo guthondeka thirikari na gukinyaniria tabarĩra cia uthii wa na mbere matura-ini na mugambo umwe. Mutige kwĩra ũhoro wa mũndũ kĩũmbe kwĩna andũ maroka makĩhunjagia tutitijega mũndũ kĩũmbe. I want to caution ndĩrenda kũmwĩra ũcio nĩ ũgwati gũtirĩ thirikari yakagwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.